Maitho maitũ magĩtũngwo nĩ imwe cia ngari iria ciamũkĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩ kambuni ya Toyota Kenya. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ngari icio kambuni-inĩ ya Kenya Vehicle Manufacturers mwena wa Thika, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Toyota Kenya Alvidaril nĩaugĩte makĩria ma maabitha a borithi 2,500 nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũtwarithia wa ngari icio. We have actually witnessed the delivery of another 800 of these vehicles today, which will ensure we can continue enhancing the security of the country, and we can partner with the government to ensure that we can provide the vehicles which are fit for all terrain within Kenya. Oho Avida nĩaugĩte nĩmekũnyitanĩra na thirikari nene harĩ gũtigĩrĩra ngari ici nĩ ciakinyĩra kaunti ciothe arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.